Mũhuro wa kaunti ya Nyandarua mwena wa Kinangofu kuria waru cikũragio kwa wĩingĩ, arĩmi maugĩte mendekithia ma gũthengia igoti rĩa indo ta itũngũrũ, waru na matumbĩ kuma mabũrũri marĩa tũrigainie rĩbatiĩ gwĩcirio kerĩ, kuona ona gũtuĩka nĩ rĩkũnina ngucanio cia kĩwonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri mau, arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ no magũkorwo hatĩka-inĩ ya kũgũrĩrwo indo na thogora wa igoto. Gũkorwo ngĩkoco wa thirikari itũ tondũ nĩkũratuĩkire atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩekweheria igoti rĩa waru rĩa 16 VAT ya 16, na ũguo nĩ kuonania atĩ tũrĩkoragwo tũkĩreherwo waru kuma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ta Tanzania na kũrĩa kũngĩ, na the moment waru ici cioka gũkũ gwitũ ciũkaga cikendio raithi tondũ kũrĩa kwa ũhoro wa ũrĩmi, ndawa na maũndũ marĩa mangĩ nginya bataraitha nĩ makoragwo makĩona na njĩra ya mbeca itarĩ nyingĩ, no gũkũ gwitũ thĩinĩ wa sector ĩno ya ũrĩmi kwĩna goro mũingĩ mũno. Maugĩte no nginya thirikari ĩgitĩre mũrĩmi kumana na ũcindani ũngĩmarehera hathara, o atĩ kĩrĩa mũrĩmi onaga thutha mũtheri nĩ kĩnini na ũguo akaga kũhingia mabataro ma o mũthenya. We mũthamaki witũ wa bũrũri tumenyerere ithu arĩmi a waru, tuĩka wa gũtũrora wega, tiga kwenda gũtua atĩ waru tũrĩrĩmaga tukarĩa na ciana citũ. Gũkĩrĩ ũguo mendekithĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũhe hinya thothaete na kambuni cia arĩmi, na oho makoria ambunge makĩria kuma Nyandarua kũrĩa ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga kwaga kũnyita mbaru ndereti ĩyo ya kĩgĩna nĩ gũkorwo rĩendekithia rĩu nĩ rĩkuna mũrĩmi moko. Koguo ithuĩ tũkwenda kwĩra mbunge na mbunge arĩa maimaga area iria cikũragio waru, Nyandarua, Meru, Narok, West Pokot, Elgeyo Marakwet, othe maregane na biru yo. Bũrũri wa Uganda nĩ wendagia matumbĩ na tũcui gũkũ bũrũri-inĩ, bũrũri wa Tanzania ũkendia itũngũrũ, waru nacio cikendio nĩ bũrũri wa Zambia na Egypt, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũrehera arĩmi a Kenya ũcindani mũnene wa kĩwonjoria. Nĩ tũtige kũreherwo mahiga na mĩthanga rĩrĩa ithuĩ tũrarĩma na bataraitha ya mĩthanga kũrĩa kũngĩ mabũrũri ma nanja marĩma na bataraitha ĩrĩa njega. Tũcoke ningĩ wĩkĩre competition nene gatagatĩ witũ arĩmi a waru na arĩmi a mabũrũri ma nanja. Mũthamaki tũrorere hau no tige gũtũhinyĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.